ndoka ndoitu na amukira igethi nyingi gutire na uru ndio kuwega aria munyendete ngai aro murathima ngai ni wenda tuthie na mbere na kwendana muno makiria aria muthuire mutigatige ni njui ti andu aingi muno mendete uria njugaga ringi ni gukora ni ndaga gu take side na ringi ni ndagaga gukuo oro uguo no huthu to ni nyenda kwaria horo uria ndirona niguo tondu manio itumaga tuture na ndoka kuga atiriri ndarora kuria nyumite kana ngai mutheri ndakwaria horo ngai mutheri igogona rirari Ndumberi muthe wa ira riretagwo iramenya biũ riretagwo ria kibiũ tondu riragwo ni concert ya ngai mutheri mara ndio go celebrate birthday ya mugathe Uhuru Kenyatta na chairman Maina Njenga akiaria araugire atiriri uyu ni mucemanio witu wa mbere ni tugwika micemanio ingi mingi na ni ndironire Maina Njenga akiaria rera kunya guo ni mundu gwitwo Waititu baba yao tondu ni arendete kugera gacira ga kuhura rigiji no baba yao aramenya tungigera gacira kwa ihinda ta riri no guthuke. And if you ask me, na ni my observation, utigoro mwekere mukonde adina thina na Regina ni muini witu dina thina Sir James ona gwenda kuga atiriri aria marabangire igongona riu ri one ku influence andu tacio marokite Ndumberi. It is not an easy task. Ti undu muhuthu oro uguo ati no gutangatha kwina concert ya ngai mutheri and rwimbo ru ni rwega no ni gwenda kuga atiriri ungirora YouTube ri rutikinyitie rwina andu 600,000 YouTube thutha wa mieri iri rwina andu 600,000 meaning no rwage capacity ya kuyuria Ndumberi. Ni woni wakwa na ndiri na uru na advertisement ya gwetanira igongona riu ona wewe uranjira na urathikiriria thaa ici ni njui ni kuhuthiire hatiri handu uramiguite maybe no kuona social media o uguo na on the other side ni ndona igongona ria concert ya wini igongona ria mwini wa gospel riro kuona bendera cia Kenya ngai mutheri na bendera cia Kenya igikwo guo itiraingirana ngai mutheri na kuga mucemanio ni witu wa mbere tuguthie na mbere itiraingirana na ngai mutheri na uko mucemanio wina 80% male itiraingirana riu ri ni hari handu kuringana na niĩ ri no yo no woni wakwa ndukamene tondu wa woni wakwa no umenere maundu mangi mothe no nundu wa woni wakwa ri ndukamene we no heane woni waku kuringana na niĩ ri message irari imwe iria irarehetwo kiharo kiu message irari ya guka kuga atiriri kirima tikihutie na message iyo most probably iraumite kwi mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. So to me ni mugathe uraumirite na arauga kirima tikihutie. What does it mean? Hende message tewe giuka ni kuga rigathe ewika bare raro no gwarahurwo ni ruto arahurwo wika tikirima ugu onoko ni kirima kirahurwo ri kwina andu marenda kugucia rwa mwena wao matigare gathe arugamite eng'ang'itie ta mugawe riu-ini
no gatagatĩ ka maũndũ maya rĩ nani ataumia. Ndovu wawili wanapopigana nyasi umia. Ũguo mũikari wa kĩrĩma no ũkorwo na thĩna ũrĩa mũritũ mũno na ihinda iritũ mũno. Ndinauga igongona rĩrarĩ rĩũru, ndaheana woni wakwa.